Othe ũrĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ tũkũmenyithia ũrĩa gwatinda. Tũkwambĩrĩria na ĩgiĩ minista wa hau kabere wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Najib Balala thutha wake kũnyitwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC na andũ angĩ ana nĩ makorwo rĩu makĩrekererio na bodi. Kũringana na EACC ĩrakuruhania Najib Balala na ungumania wa makĩria ma ciringi bilioni 8.5 na iria arutire kĩgĩna-inĩ kĩa ũgendi na gwaka thukuru wa Ronald Ngala Utalii College, na rĩu megũkorwo magĩeterera itua rĩa igoti nĩ mwerekera ũrĩkũ megũkorwo makĩoya. Gwikio ngono kwa uria wari minista wa ugendi Najib Balala, uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya ugendi Lea Adaguio na Joseph Odero wa kambuni ya West Consort Engineers gukite thutha wa kamiti ya kuhurana na ungumania bũrũri-inĩ EACC gwika ũthuthuria na kwendekithia kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ atatũ aya na andũ angĩ 14 mahingũrĩrwo thitango na mahĩtia 10 ma ungumania. Kamĩtĩ ya EACC ĩhithũrĩtie mbeca iria ciahĩtũkĩtio harĩ waki wa Utalii College mwena wa Vipingo ciarĩ ciringi bilioni 1.95, no mbeca ici nĩ ciacokire ikĩongererwo nginya ciringi bilioni 10.4. The offences relating to procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in relation to the construction of the proposed Utalii College, that is the coast branch in Kilifi. EACC no yugĩte Najib Balala hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Lea Guio nĩ mareganire na mĩbango ya waki ĩrĩa yendekithĩtio nĩ ministry ya ũruti wĩra na makĩhe wĩra ũcio kambuni ya Baseline na thogora wakĩrĩte wa ciringi bilioni 4. Na wiki hii tume ya EACC imepata makubaliano ambayo ni concurrence ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuwakamata na kuwapeleka mahakamani watu mbalimbali wakiwemo watu ambao wamehudumu katika serikali iliyopita. Gukiri uguo, Balala na Guio ni marekereirio na bodi ya ciringi milioni 5 kana milioni 1 mbeca baribari thutha wa kuregana na mahitia maria mathitangĩirwo, na Odero arekereirio na bodi ya ciringi milioni 3. The ODPP have not objected either to the application nor given any aggravating factors for imposing harsh bail or bond terms. As rightly pointed out, the main consideration is whether an accused person will appear in court or is a flight risk. Let me handle the other suspects in custody on 28th, then I'll give further directions. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 28 mweri ũyũ wa Dithemba. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nake President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo magĩthiĩ na igoti-inĩ thĩinĩ wa igeria rĩao rĩa kũrũgamia tabarĩra cia bata cia thirikari, akiuga atĩ marĩ na muoroto wa kũrũgamia na gũthingithia thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgakorwo ĩkĩoneka ta ĩraruta wĩra. Kahinda-inĩ oro kau, President William Ruto nĩ ateteire mũbango wa NHIF na mogarũrũku marĩa erĩga gwĩka, akiuga atĩ mũrĩmi wa harĩa thĩ no ũgũkorwo akĩgunĩka na njĩra nene. Acha nichukue hii nafasi Akiheana ũteithio wa irio gĩcigo-inĩ gĩa Tarbon na kũrĩa kũrigainie na icigo cia Sugoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. President William Ruto rĩngĩ acorete mbica ya president ũtakenetio nĩ Akenya ona ikundi iria ithiĩte igoti-inĩ gũtetia imwe cia tabarĩra cia thirikari yake, akiuga nĩ mũgarũ na gĩtĩo kĩrĩa bũrũri ũhetwo gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. Mĩario ya president yũkĩte kiumia kĩmwe kuma kanjũ ya mawakiri LSK yarũnga mĩario yake ĩgĩmaine na kĩhoto kĩa mũkenya kũhocia ũteithio wake kũrĩ magoti rĩrĩa kĩhoto kĩagararwo thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta kũingĩrĩra wĩyathi wa magoti ona mũkenya gĩgatiba. Mi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. President augĩte kwa mũhiano mũbango wa gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa NHIF nĩ ũkũhatũra mũkenya wa ũmatho mũnini kĩrigica-inĩ kĩa thogora wa igũrũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. President oho nĩateteire mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa onaguo ũhandĩirwo cira igoti-inĩ akiuga we ndarenyenya rĩtana-inĩ rĩa gwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Hiyo mpango ya housing tunataka kujenga nyumba 200,000 Kenya kila mwaka, na mimi nataka kuajiri vijana 500,000 kila mwaka. Januari mi naanzia hapa Eldoret, tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret, na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Gũkĩrĩ o ũguo, President nĩorĩtie Akenya arĩa mamũkĩrĩte ngombo cia Hustler Fund magacokaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo Akenya angĩ makagĩaga na mweke wa gũkomba. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ aikari a Maera kũrĩa nĩ Naivasha nĩ makoretwo makĩmakio na gũikara na wagagu, na ũũ nĩ thutha wa ciana 5 gũkorwo cikuĩte gwa kahinda ka mwaka ũmwe kuma Januari nginyagia ndagĩka ĩno. Ũũ nĩ thutha wa aciari ao gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha kũrerĩkana atĩ ũrĩ na mathomo mogomu ũrĩa ũĩkaine ta Church of God kana kanitha wa Ngai. Rĩu aikari aya nĩ maugĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ ũkorwo ũkĩmũrĩkwo wega tondũ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ matithiaga thibitarĩ. Mateta ma aikari a Maela mwena wa Naivasha mokĩte rĩrĩ mũingĩ ũrĩkĩtie kũhonokia ciana 4 iria iragũmĩirwo nĩ ndwari na borithi gwĩkia ngono aciari ao nĩ kũmatiganĩria. Kũrerĩkana atongoria a kanitha wa Church of God nĩ marĩkĩtie gwĩthara na imwe cia ciana iria irĩkĩtie gũkua ciathikirwo mũgũnda-inĩ wa kanitha ũyũ na njĩra ya kĩriga. Hapo jirani kuna mama kijana yake alitoroka, msichana kijana yake akawa ametoroka nini kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu, hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Gilbert Juguna na mwikari wa itura rĩrĩ agĩtarĩria mũtumia wake nĩ ũmwe wa arĩa maingĩririo wĩtĩkio-inĩ ũyũ na mwana wao akuire na agĩthikwo atarĩ mũciĩ. Kuzika mtoto wangu hata waliambia nini? Chief ni amepiga simu ametuambia ako bali tupee barua tuende tuzike mtoto. Sasa hiyo ndio the worst thing wamefanya hata kwangu. Sasa hiyo ingine maombi yangu, hiyo barua yao wamepewa na serikali ichunguzwe upya. Watoto nimepewa dawa cha nguvu, tunaenda na 99 ambulance na polisi. Tulikuwa tuna time Sundays pahali wanaombea, tunaenda tunashika, tunapea watoto dawa na tunawaachilia. Sasa tunaenda yani watu tumesumbuana. Njuguna no augite etikia kanitha ũyũ matinyuaga ndawa kũringana na wĩtĩkio wao, rĩu akĩenda kanitha ũyũ ũthuthurio. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte namba ya andũ arĩa maraingĩra wĩtĩkio-inĩ ũyũ ĩrathiĩ yambatĩrĩte, magĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũrĩ ho kũrĩ ciana. Gũkĩrĩ ũguo, ũmwe wa arũmĩrĩri a wĩtĩkio ũyũ Anjeri nĩahĩtĩte ndegũtiganĩria wĩtĩkio ũyũ ona thengia ya mwana wake gũkorwo akuĩte na njĩra ena kĩriga na gũthikwo mũgũnda-inĩ wa kanitha ũyũ. Nikienda hii kanisa siku hapa nilikuwa Nyahururu. Sasa hiyo ni kuwekelewa. Mimi nafuata maandiko. Maandiko inaniambia ati mimi nisiende hospitali. Mungu aliniambia mashida yangu yote nimpelekee, na ndivyo huwa nafanya. Na mimi nimesema kwanza kwangu kanisa nitasoma mpaka kufa kwangu. Kanisa kufa kwangu. Hapana, hapana. Kanisa mimi sitaacha. Kutoka leo namjua hivyo. Hapa tuna chief, tuna polisi, tuna community, wote tushikane tujue ile hatua itakayochukuliwa hawa watu. Maafitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ makĩria. Jambo ambalo limetuhuzunisha kwa sababu tumepokea ripoti ya kwamba hata si hawa ambao pekee ambao tumeshika, kuna wengine. Na ombi langu tu moja kwa serikali ni kwa sababu kuna mengi ambao wamezungumziwa kwingine Kilifi na kwingine, na tungeomba kwa sababu pia nafikiria hata hiyo janga ambayo ilitukuta upande ule ilianzia tu polepole pole kama jinsi ambavyo hii imeanzia. The reason as to why we never to, we arrested them is avoiding to take their children to hospital. Haya, ndangĩthiĩ thibitarĩ na ndangiuma kanitha. Kũu gwĩtagwo gũthambio meciria. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Laikipia na kũrĩa mũkũĩrwo ũmwe mwena wa Laikipia ya irathĩro. Kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka makĩria ma ciringi 70,000 na kwendia bangi nĩ gĩkorirwo gĩkĩninwo ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo akĩhanda bangi mburoti-inĩ yake kũrĩa aratukanĩtie na mĩmera ĩngĩ ĩtiganĩte. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi sub county-inĩ ya Laikipia East John Tarus augĩte atĩ ndeto ĩno marakunyĩirwo nĩ mũingĩ atĩ ũrĩmi wa bangi ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere, na maabitha a borithi mathiĩ mũciĩ-inĩ ũcio mũrĩmi ũyũ wa bangi ĩno nĩ etharire na maabitha a borithi matanakinya kũrĩa mamunyire bangi ĩyo na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi. From the members of the public ya kwamba iko bangi ambayo imepandwa sehemu ya Liki, na aliweza kumobilize officers yake na akaenda mpaka kwa hiyo area plot ya mtu ambaye inaitwa Mwongera. Alikuwa amepanda toka small portion plus kwa sehemu yake ambayo alikuwa amechanganya na kawaida mboga na nyanya na kitunguu, lakini hii ni plan ambayo ni aina ya pack ambayo ni 40 stems ambayo value yake hatujajua ni shilingi ngapi, lakini hii ni approximately kama ikiwa imekuwa process mzuri na itengenezwe mzuri na iuzwe, it is approximately 70,000 ikiuzwa kwa hizo 40 stems peke yake. Mwenye plot nafikiri alisense trap ya police officers akatoroka, lakini plot mwenyewe tunajua mahali hapo, na hata mwenyewe tunajua, tutaendea yetu baadaye. Cio ũrakĩendaga kũhingũra mwaka na tũbeca tũigana ũna. Nyambe tũikĩrie oro hanini, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Ndikũrekanĩtie na cia bangi tũtanathiĩ gũikĩria, reke tũthiĩ na mbere nacio. Na nĩ atĩ aikari a matũũra ma Kambiti na matũũra marĩa marigicĩirie kuma kũrĩa mwena wa Maragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marakorwo magĩcakaya na nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Marauga atĩ endia a bangi marakorwo matirakorwo makĩorotwo nĩ borithi kana gũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, na marendia bangi ũrĩa wothe mekwenda, na rĩu makiuga atĩ nginyagia ũgitĩri waya kũhotoma. Maya nĩ matũũra ma Kĩambamba, Maraja Ũkahuho na Kambiti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa, kũrĩa wendia na ũhũthĩri wa bangi ũgĩte mĩri na macũngĩrĩro gũciara kũhagũka kwa ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Maũndũ maingĩ makaumbũka mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kahuho, gũkĩrĩkana atĩ maabithaa amwe a ũgitĩri makĩria ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩambamba nĩo matemete itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia wendia na ũhũthĩri wa bangi, aikari makĩaria cararũkũ. Watatu wa hao nane ni kitu baya. Tatu ya hao nane ni kitu baya. Maikaraga rũgongo hamwe naya na wana associate na Wang'ombe, Kamara na Musalia hapa, na wanakaa hapo juu ya posti yao hapo, wanauza bagi na wako na motorbike tatu ya kusafirisha bagi, na sana sana wanatumia huyu mkora anaitwa Muiruri, na wanaingiaga kama wamewabeba wakisafirisha mpaka bagi kwa police, kwa prison. Ritho rĩrĩragia iniũrũ kuona nao maabithaa njera ya Maranjau morotetwo na kũnyitanĩra na ekũĩrwo a wendia wa bangi kwendagĩria ohwo na aikari a matũũra maya bangi. Kama hawa tumepewa watusaidie na wafunge ambao wamevuja sheria. Hawa nao wanavuja sheria, wanauza bangi, wanavuta bangi na wana associate na hii mikora. Where are my people? Marĩtwa marĩa makoretwo matũmĩkĩte kĩoho njera-inĩ itiganĩte ta Murang'a, Kĩng'ong'o na Mpeketoni, hamwe na marĩtwa ma anake ana kuma matũra maya makĩanĩkwo ta mĩatũ kĩng'ang'a-inĩ. Mũnini wa kamishona gũkũ Murang'a Gĩtonga Mũrungi akĩanĩrĩra atĩ ũthuthuria warĩka kũrĩ mekũinĩra ihũgo ta mũkorĩ kĩronda. Uliza kama kwamba haya mambo tunayafahamu. Ni vile mambo mengine wakati tunapofanya mambo ya kiusalama, wakati mwingine huwa hatupendi kuongea kwa nguvu, kwa sababu tukiongea kwa nguvu ni kama tutakuwa tunawaerevusha wale ambao wanafanya nini, uhalifu. Lakini kwa kuwataja hao ni kuwafahamisha tu kwamba hawana nafasi hapa ya kuendelea kuwasumbua wananchi. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra kana wa Maua augĩte nĩ akũhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF gwaka nyũmba cia maabithaa a borithi thĩinĩ wa ceceni cia borithi, akĩũria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtigĩrĩre nĩ yacokia maabithaa a borithi gũikaraga thĩinĩ wa ceceni ciao nĩguo makagacĩrithagia ũgitĩri matũũra-inĩ marĩ hakuhĩ. Na watu kwa biashara wanafunga 6:30 saa moja wamefunga tondu maraiywo nginya muthenya, nyama ĩkagũrwo ndĩkũrĩhwo mũndũ akaimeria. Twĩ Somalia kana twĩ Kenya? Hata saa ile unapiga githeri na maharagwe, si unachagua? Hakukosangi moja mbili tatu ambaye ni mbaya. Lakini nataka kuwaambia kitu moja, hiyo unasikia moja mbili tatu, tutachukulia hatua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tuthiĩ na mbere na thibitarĩ wa level 5 wa kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũtabanĩtio ũthĩnjani wa mbere mũno makĩria wa mũnyiginyigi mũthenya wa ira, na ũrĩa ũrarĩkĩrĩire wega, na rĩu mũrwaru ũyũ no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani na ndarĩ na thĩna o wothe. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, rĩu maugĩte atĩ matirĩkoragwo magĩtũma arwaru arĩa marĩ na thĩna wa mũnyiginyigi thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta, magĩkũngũĩra ikinya na itacũkia rĩrĩ. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ waũrĩtwo mũrigo mũnene wa thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ ya Nairobi gwetha ũtungata wa ũrigitani thutha wa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkorwo na ũhoti hamwe na macini cia kũrigita arwaru mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũthĩ wa ira kĩoneki gĩa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kĩrakinyanĩra thutha wa thibitarĩ ũyũ gũtabania mĩhang'o ya ũthĩnjani wa mũnyiginyigi rita rĩa mbere ũrĩa ũrakorirwo ũkĩagĩrĩra, na rĩu mũrwaru ũyũ nĩ egũkorwo akĩrekererio thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ta ũrĩa ndagĩtarĩ Alex Kariũki aratarĩria. Surgery nene ya mũrwaru admitirwo mweri ũmwe mũthiru. Agũire kuma handũ igũrũ na nĩ agĩtukũra kunĩka mũgongo na akĩgĩa na paralysis ya magũrũ na nĩ abataraga gwĩkwo operation, abataraga gwĩkwo operation ya mũgongo. Ĩno ti surgery ĩngĩkĩrwo thibitarĩ o yothe tondũ nĩ surgery ĩroya mathaa maingĩ, tũroire surgery ya mathaa 5 na nĩ ũrabatara macini nyingĩ cia theatre, cia x-ray, ta C-arm twĩ nacio gũkũ na ti thibitarĩ nyingĩ ciĩ nacio, na gũkũ twĩ nacio nĩkĩo tũrahotire gwĩka operation ĩyo. Kariuki augĩte hau kabere maratũmaga arwaru nginya thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta rĩrĩa marabatara ũrigitani wa mũnyiginyigi, no rĩu mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ amu thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe macini iria ciagĩrĩire cia gũtabania mĩhang'o ĩno. Nĩ ũndũ wa equipment iria twĩnayo thibitarĩ ĩno njerũ na mandagĩtarĩ marĩa twĩnamo gũkũ, rĩu services icio ciothe no ciĩkĩke gũkũ na nĩ tũranjĩrĩirie ira mũrwaru wa mbere thibitarĩ ĩno kuma hĩndĩ ĩranjĩrĩirio. Rĩu kũringana na theatre ũrĩa ihana na indo iria ciothe ci thibitarĩ ĩno njerũ, nĩ tũhotaga gwĩka surgery nyingĩ mũno iria ciothe tũratũmaga Kenyatta. Ndagĩtarĩ Stanley Mũrĩithi Nyaga nĩwe abithaa mũnene ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Kĩrĩnyaga akiuga kũrĩ na arigitani a kũigana thibitarĩ-inĩ ũyũ, macini cia kĩrĩu o ũndũ ũmwe na ndawa, na mũingĩ ndũgũtangĩka nĩ mĩhang'o ya ũtungata wa ũrigitani. Na nĩ tũrerĩra andũ ma Kĩrĩnyaga gũtĩ matigũcoka kũthiaga rĩu Kenyatta kana Nairobi kana thibitarĩ iria ciĩngĩ gũcaria services. Nĩ mandagĩtarĩ maitũ, surgery ĩno nĩyo ya mbere ĩra involve mũgongo, the spinal cord, na no tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩ operate arwaru mangĩ kuma gũkũ Kĩrĩnyaga. Kwambatĩrio gĩkĩro gwa thibitarĩ wa Kĩrũya Ribaro kuma level 4 nginya level 5, muoroto wa gavana Waiguru warĩ gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrĩtumaga thabarĩ nginya kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo marigitwo, na rĩu marĩrigitagĩrwo gũkũ. What we are celebrating here today in Kirinyaga is a demonstration that devolution works, and if adequately supported, counties will be able to provide affordable and accessible healthcare. Twĩre andũ maitũ ma Kĩrĩnyaga atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yao na ĩna equipment cia kũigana. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩgũrĩte equipment iria ciothe irendekana na tukamacua services ciothe iria marenda nĩ megũkorwo maki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya Ribaro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ no gwakinya mambura-inĩ ma thigũkũ makambata mĩena ĩno magĩgwĩtaga mwena wa bara. Rita rĩrĩ marauga aingĩ ao matigũkorwo makĩhota gũka nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩambatĩra. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte atĩ megũkorwo makĩrĩra thigũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, ona gũtuĩka ona indo iria marenderio mwena ũcio mũno makĩria thoko ya Kongowea cirĩ ona goro mũno makĩria gwa kahinda gaka. Nĩ thoko-inĩ nene ya Kongowea mũciĩ-inĩ mũnene wa Mombatha, kũrĩa onjoria aingĩ mekinyĩtie kũrehe indo itiganĩte cia mũgũnda o metereire gũcererwo nĩ agũri. Mũgarũ na thigũkũ iria ingĩ cia Christmas na mwaka mwerũ, Akenya makoneka gũthuna guoko harĩ thũgũrĩ ya indo mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbeca cia kũigana, ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Jogoo kubwa kabisa tunaanza na 15, 14 mpaka kuna 1300 kuku ambaye kidogo unaweza kula na familia wakafurahia. Kama sasa ukiona bei ya kabenji saa hii, ile kabenji kubwa inatoka shilingi 100. Lakini ukiangalia kulingana na hizo siku zingine tulikuwa tunauza shilingi 80 kwenda chini. Lakini saa hii imepanda panda kwa sababu ya watu kuwa wengi, kwa sababu ya sikukuu. Gunia viazi saa hii inatoka 3,800 na ilikuwa 3,000. Kumaanisha kwa sababu ya bila customer wamekuwa wengi, bei zimepanda kidogo. Onjoria magatarĩria ũrĩa mathogora ma indo macenjetie makĩria harĩ maciaro ma mũgũnda ũkĩringithanio na mĩaka ĩngĩ ya hau kabere. Wako tulikuwa tunanunua kitunguu neti moja kwa kilo 12 ilikuwa inachezea shilingi 650 mpaka 800. Sasa hii kitunguu neti moja kwa kilo 12 sasa hii ndio inauzwa shilingi 2000. Si unaona? Sasa hata kama ni yule mwenye kuchukua, mwenye alikuwa na uwezo wa kununua neti moja, sasa yeye anaweza nunua hata nusu neti ama robo ama sengine. Kuna mwenye sometimes hata anaweza uza kama hakuna kitunguu. Haya, tomato nayo ndio hiyo, bia imepanda bei. Nasema kwa serikali at least ipunguze economy ndio kila mtu aweze kufikia. Onayo thoko ya nguo na iratu ikahutio na njĩra nene kuria mathogora macio mongererekete magicũngĩrĩria agũri kũnyihia ũgũri wacio. Wao tumekuja kununua ma t-shirt yao, ma jeans, shorts. lakini tumepata. Hatujapata kwa bei nafuu, but tumenunua tu. Tofauti hii iko juu sana, hata hakuna nguo, tunakula na zile nguo za kitambo, yeah. Lakini twashukuru kumtumainia tu Mungu, tupendane, mwenye ako na chakula apatie mwenzake, tusaidiane hivyo. Aingĩ a Kenya magetĩkanĩria o gũikara mataũni-inĩ ta gũkũ Mombatha handũ ha gũthiĩ icagi-inĩ magĩthemana na ngarama ya marĩhi ma igũrũ harĩ marĩhi ma ũkui ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Tutasherekea Christmas yetu, tumeamua tusherekee hapa hapa Mombasa. Hatuja travel kwenda nyumbani kwa sababu ya mapato. Mapato hayako sawasawa, juu tumeona shule zikifunguliwa, tunadaiwa kulipa school fees, tunadaiwa mambo mingi, so tukaamua tu tusherekee hapa. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Riboti ya Mbatarũ wa Mwangi nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, ũndũ wa mbere kũũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu, na tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni. Tũcemanie thaa 3.